to Machinery wa 14, Wesley Gibson, Monica Masi na John Murani Irogo Jason, mundu gwitwo Ibrahim Dungu ekuria Kinari na mundu gwitwo Mama Libano na wikuo muno makiria, Charles Ngatia wikuria na Irutia na mundu gwitwo Pretty Esther na mundu gwitwo Joroge Kaimenyi na Githiji wa Thumani na mundu ogwitwo Sami wa Karura Kamunyeka, good morning. Magi wa Githumo onawe good morning na mundu gwitwo John Suzy Boy, Eric Batika na mundu ogwitwo Charity Njeri Jenkins wa kwa Beni na mundu gwitwo Anthony Gashuga. To kunyukikireka ria kindu gigwitwo kayukaro riri nigetha tukorwo tugitereta maundu meri matatu kugwe wako ni kunegeria mundu gwitwo Maina Kihumo Mwaro nigetha akorwo agithie na mbere gukorwo agitutirithia na ririkana thini wa ikereka aria kayukaro riri no tukoragwo tukiaririria maundu maria maragithie na mbere megie uteti wa mbere wa national na also megie uteti wa kundu gutiganite kana ni counties na ona maundu maria maragithie njute hina maundu maingi megie besha maundu makoretwo magithie na mbere thini wa bururi witu wa Kenya. Kugo ni tugukorwo tugikiaririria maundu mau na ageni aria makirikitie gugikinya ni ndigithiete haraya cia kihanda kindu gigwitwo thaigire na ndagika iguru ni gucokereria niguo tukorwo tugikiaria muthenya wa umuthi twaria ciigi relationship ririkana umuthi ni muthenya wa Wednesday. Kugo tugukorwo tugikiaria ciigi kindu gigwitwo mikaranirie kugo wakwa ni gukuria na njira ya gitio ndugakorwo kinyegenyura mutambo no kwa ihinda riri mwerekero wakwa gikijitikiria ni wega tukorwo tugikinyukia thini wa ikereka riu ria kayukaro riri nigetha tukorwo tugikiaraniria na Kihumo na andu aria makirikitie gugikinya thini wa studio na gwiraga no ukorwo kiaraniria na ithwe thini wa mutambo itu yothe ya ukinyaniria wewe kuria mwena wa Facebook Kameme TV Kenya no ukorwo kinyitanira na ithwe hau, wewe kuria mwena wa X no ukorwo kinyitanira na ithwe na gukigerera 21182 no ukorwo kinyitanira na ithwe oho ririkana handu hothe uri no ukorwo gitwariria mundu gwetwo Lois Moli na ega ikwena good morning wa Maria wa Mai Mahiu Javia Chicha wikuria mwena wa Kimnyata Market Stall 302 okay happy WCW kuri gatha wedete muno nwe shushu wanyu etagwo wa Janet Kirigo Kahubu Ward mundu gwetwo Naomi Mwagi wikuria mwena wa Naroko ukaigo geithirio muthuri waku Joel Giokona kairetu gaku Tabi Joel na mundu gwetwo your dad Solomon Gakuru na your mom Lea Mathenge mundu gwitwo Amos Kanyoro na wikuria mwena wa Naikuru Bahati ni kuratwa mukirori John Magio na wewe ndani, thank you very much. Na mundu gwitwo Simon wa ndagika wika mae gwa Thwariga ukaiga twi hamwe muno makiria mundu ogwitwo Buda wa Iria ona ega gikuona wikuria mwena wa town ya Thika na mundu gwitwo Karish wa number 10 ona we ukaiga wikuria Kosovo gitawa-ini wi mitambo-ini ukirorera rikiratha, thank you very much. Sanixon Burwa ndugirega ikuona kama umsana na wikuria mwena wa Gatundu ya South na mundu ugwitwo Tabi Blessed ona wega ikuona wiku thini wa mutabo na mundu ugwitwo Charity Njeri wikuria town ni ya Maua na John Suzy Boy wikuria mwena wa Kino, thank you very much. Ona Ibrahim Dungu onawe agagikuona ni gatho cia mwanya ni gugikara thini wa mutabo. Mary Hector gagatu hamwe muno kuria kia Mwagi kia Muregaturi na warahurirwo Lady Chantel na mundu gwitwo Waithira Njoroge generator onawe gagikuona ni gatho cia mwanya muno makiria. Tara kwa tukoda ukinyukia thini wa ikereka riu rigi nigetha tukorwo tukiunana na Jungwa na atongorito aria makirikitie gukinyia thini wa studio shitu twina muteti mwitwo Kimani wa Mwangi muthathu wa maundu ma kiuteti na twina mundu gwitwo nake Kimani wa Gojiri onake mubuge form wa kuria mwena wa Bahati Nikuru nigetha tukorwo tugikeraniria nao na of course tukiunanira Jungwa na mundu gwitwo Maina Kihumo no ukorwo agitutirithia
wa ikereka riu no tandagikwira kiriko ni thire cihanda thaa igiri no ni no ndicokereria niguo tukorwo tugikiaraniria nawe rucini ruru umuthi ku gwakwa ni gukuria na njira ya gitio nyitanire na ithui thiini wa ndereti. Okay, you can follow mitambo-ini itu yothe na ucoke ugitwandikire kugerera 21182 ndikinegeria mundu gwitwo Maina Akihumo Mwaro nigetha akorwo agitutirithia wakwa ni gukwendithiria wiroreri mwega na gikuri na njira ya gitio ndukai gukorwo ukinyegenyora mutambo nigetha tukorwo tugikinyukaniria nawe ikinya gwa ikinya tunyitane nawe koguo kwa ihinda riri negerie mundu gwitwo Maina Akihumo Mwaro ikereka ni ria kayo karuriri gakwendithiria wiroreri mwega. Oya gatho cia mwanya thengio muno makiria ni twagicokereria toguo no ni arakiuga ni tukiaria cigio tatina utongoria maundu maria makoretwo magigethie na mbere kau ni giruja kuria Ruda na akiugire akwera wikara wiki. Okay, riu oguo iga ni ati twina muheshimiwa Kimani Ngunjiri tukorwo tugicira meri matatu megi mainie na uria uteti urathie na mbere. Riu ni kwagia na njatu cia kirima tirira murugaga ati ngania thaa ici riu kingipingi riu ni igana ni tukwaria nyesu twakinya kwa tutie kwaria thaa ici no mwena wa Meru raugire ata jiji mwetuzoea hii mlima inakuanga mlima wakati tunataka kiti lakini kiti kimatikana mlima kuingire inasaulika tukwaria ndeto icio na ndeto nyingi muno irahutia bururi yo na turikire na Kimani wa Mwangi oronake thiini wa studio cito jaba yakore mwena wa Moro ni tugukorwo tukiurania maundu maikarite atia no Moro gwiraga ni kuria ciarirwo guku ni kuokira kuhika kwa rume gwiraga ni guthama agithamira Nyaironi gwathia gucera Moro ni kwao ngai karibuni sana. Asante sana bwana Kihumo. Oya na no ningitutana thie muno ri ngo saice Kimani kwao ni Moro kwa ciarirwo na ni kuikaraga ona riu no kuikaraga ukagwetha indo every weekend akoragwo Moro agathie kuinuka no to ndirakuonia na opponent wa Keri ndona racema mĩario no mothe mwacimwe ndurajuka wega mothe mwacimwe ndurajuka wega ndiamenya niki atiriri mwacimwe na motige ukithukitwo rengarana atia atego Morodia gaicera mundu tukoragwo athia icera githe uti anda ngingitwo mundu ina mucii wake mundu wa advisaga young people in Moro ni ndacenjia mundu wina dalili ya gugatuika mundu munene Moro. Yes ni mundu wina future na ni onongora kiuga giake muruga ona kuria muri ona mĩario kayacio bekumokaga hao kaigwa makeria maragia ate we sawa tukebe ruri tambo mageithie we kanyambire ngeithia andu a Moro na ndimeretwo na njamba yao itagwo Kimani haha andu a Moro mwina mundu mwega haha oka media na nikwenda gukora atiriri kiria gitumaga nyende Kimani ni kindu kimwe mutongoria mwega amenyekanaga hingo ya crisis akumenyekana ni kwaria ni kuhe andu direction you see gutiri undu ungi munene no korwo utongoria wangi wa mbeca ni waheo giti ni mwingi no ni nda yaku we mwenyewe na hau niyo twera twambirie kurora ta Gikuyu ni andu aigana mena ruriri ni andu aigana maheana direction ya bururi hau niyo turenda thikiriria itu tukorwo tukirora na ta unu tuhete kanya kau Kihumo ri ni tukwenda kurora uhoro wa bururi una njira njega tondu ni magutirathi wega bare eno yukite gutugayania ikagania region ikagania na ukabira ona nginya tugakinya handu horu muno ati unu wa Gachagua unu ni wa president ago ni wa PS uriku PS na makeronga ni wa ngania minister ni wa ngania bururi wite in chaos haria tukinyete riu na tukithurana ri tutiathuranire tukagetha chaos kana tukadivaidwo no yeha muno irorete kirima tigauga ni tukiaria icio kuu nikuo kwiheirwo ni undu wa kura cia nyuko cie nyingi ni undu wa gukorwo kundu mendete mbeca kuo uhoro kaneneha muno makiria koguo athikiria itu twina njamba ino igwitwo Kimani haha ni ngarana tikuga ni ithituwe muno no kanya ka mutuhete ni tukura tugathikiria andu na uria marauga tukamenya bururi urorete ku tugicoka guthi mashinani nigetha tumenye exactly uria kurathi na uria kuhana
twauma haha nĩ tũrathiĩ handũ na ngarana nĩgetha tuoe data cia Naikuru ũrĩa kũhana kuna kũharaganĩte kwĩ mbere Naikuru kũharaganĩte kwĩ mbere kwĩna mũgũnda wĩtagwo wa Nyakenyua ũrehete thĩna mũno makĩria na ngarigwo andũ macagĩrwo meke atĩa na angĩkorwo biũ mũgũnda nĩ wa andũ magũrĩte T-scheme nĩ kũgũra makagũra mũgũnda ũgacoka andũ magathi kwĩgaĩra kuo gavana arĩ magaĩka 200 mũgũnda wa andũ mama Sawadi arĩ magaĩka 200 mũgũnda wa andũ na mũgũnda ũcio wa Nyakenyua yarari ti wa scheme ti wa kũheo matũra mĩaka 20 magacenjania title kũrĩkia consent transfer ya title consent ya subdivision gutiacoka gutonyeka magacoka makabanga andũ anini ati meke demonstration ati agini si taunda support ya andũ acio na kũrĩa andũ angĩ ma support ya andũ acio let me tell you no hithe maũndũ mothe no ndũngĩhitha Ngai no hithe kila mtu no Ngai leka ndwara Nyakenyua ciana aciari o makuĩte magathira ciana yetigarĩte leka igĩ na igĩra mũgũnda ũcio ũguo nĩguo ngwenda kuga nĩguo na nĩguo mũheci na nĩkĩo twĩrutaga wĩra haha nĩ tondũ ona korwo twakuruta wĩra ũngĩ haha tũgetwarĩrĩrie mwĩroreri witũ ateithĩke ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa tũngĩenda mũno makĩria na nĩ tũkwarĩria tucio ciothe thank you yaku nĩ yangenia okay Kimani wa Mwangi ndagũkarĩrie we kwĩrwo atĩa mũrere kwĩra mũriũ ndahoragwo mena ithe andũ kũnjigua moro nĩ kwega tũrĩire atahoragwo mena mũriũ rĩ ndũkanagerie kũhora mũriũ ndona handũ mũkwarĩtie mũtanoka ona nĩ maũndũ mau mothe athia yuga atĩ kangũigua kwathiĩte mũrere gũkiuga atĩrĩrĩ mbara ya mwana na ithe ndĩũragio ndũkanakore makĩrũa wĩcirie matirĩ hamwe wĩingĩrĩre na ndũkanagerie gũcogotha ithe ũkĩũraga mũriũ ona karĩ thongo no kwa ithe no gakwanũrĩre ũrĩa ũtarĩ wona good thank you awa nĩ kũndetera kũrĩ mũthuri ũyũ mũriko ũyũ rĩmwe nĩ endaga rĩrĩ endaga kũnjikia kara maitho oi mũno niĩ andurumaga na haha thutha nĩgetha njarie mũno akanduruma no ndikĩmũragia nĩwega tũrĩ hĩcia mũciĩ ũmwe na mũciĩ ũkĩrĩ ngwĩro wa mũkore ihĩ rĩu icio itikĩũragio otherwise kĩroko gĩakwa nĩ kĩega mũno na ngũcokera ũguo uga gũtirĩ ũndũ mũru ta kũgeria gũtunya mũthĩni kĩndũ gĩake na tũgwĩta thirikari tũmĩre gũtirĩ thirikari main ya existence ya thirikari nĩ gũtigĩrĩra kĩhoto kĩa mũndũ ti kiune na gũtirĩ kĩhoto kĩnene ta kĩrĩa gĩa atĩ ndĩ mũgũnda itarĩmaga nĩ ũndũ nĩ kũrĩ mũndũ wĩna hinya ũraũrĩma kana ndĩ mũgũnda itaikaraga nĩ ũndũ nĩ kũrĩ mũndũ wĩna hinya ũrawĩikara kana ũrawenda uguo thirikari no nginya ingĩre kati na ĩtigĩrĩre andũ acio na mũgũnda ũcio nĩ ũkoretwo na mbara ihinda inene mũno tondũ mambĩte maũgũra nĩ arĩa macenjanĩtie mũgũnda arĩa mamacenjanirie makĩoya ũrĩa macenjanirie na makĩregana wao rĩu andũ acio nĩ magereire thĩna mũingĩ mũno koguo nĩ ngũnyita rĩtarĩ aku twĩre thirikari it's time mahote kũingĩra kati na gũtigĩrĩra andũ acio kĩhoto kĩao ti kiune rĩngĩ so thank you very much karibu sana yes thank you leo aku nao nĩ iria cia Murkomen nĩ wega mũno makĩria tukĩgĩra ndireti tũgire guoya na ithuĩ nĩ tũkwanjia gũkũria gwitũ Murko ici nĩ cia Murko no wega nĩ atwendekĩrĩte thirikari nĩ ndwĩ wendakire cia mũingĩ na maitho maku nĩ matune kidogo nĩ toro ngũcia andũ nakomagĩcirio ũhoro wa bũrũri nĩ waki wa bũrũri mũtirĩ mũragĩa ndũgũra wa Njakoya no ndĩraigua nĩ mũrabanga kaũndũ nake through you I know nĩ kũmũkinyia tutarakinya cia rũrĩrĩ Njakoya tũtithiaga kanitha ĩmwe tutarakinya cia rũrĩrĩ ĩra twarie cia bũrũri na tũkwarie cia Adani wecimiwa Adani aya mũrahe kĩharo mĩaka 30 ndeto ĩyo nĩ ĩrehete thĩna mũno na nĩ kũroneka ta kũrĩ na wenji no kuri thĩinĩ wa ngirimiti ĩyo ĩrekanĩrwo na thirikari kana ĩrĩa ĩkĩranĩirwo na thirikari ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ twaneana kĩwanja mĩaka 30 na thĩinĩ wa ngirimiti ngaigua he maũndũ tagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka tũgĩaka kĩharo kĩngĩ
contract itathirite magakorwo makĩrimothera gũkũ nĩo mena mamlaka maguka nginya wandĩka nini magũtake control na nginya nĩ gũkorwo kwĩna gosro kũrĩa JKIA nĩ tondũ wa mũtaratara ũcio. Adani matirĩ na history njega kũrĩa manathiĩ na ũguo nĩ kũrariga gũkũ megũthondeka na Kenya. Ndeto ĩno ĩhana atĩa kaĩ kũrĩ andũ maragaya bũrũri tũnyamũ tũrĩa tũnini tũtigarĩte tondũ no tũnini tũtigarĩte thaa ici. Tika kũgĩa na nganja ona hanini atĩ kaĩ kũrĩ andũ maragaya bũrũri. Bũrũri wagayanirwo tene na harĩa hatigarĩte rĩ ũragayanwo na ithanwa na power so nĩgetha hatũke na ihenya na hau nĩho tũrorete. Kambuni ya Adani rĩ ĩingatĩtwo mabũrũri mau mabũrũri mana ĩkaingatwo na nĩ ũndũ wa corruption. Rĩrĩa aiguire Murkomen auga mbere na igua nderaga andũ itu mũkaigua kaũndũ kagwetwo mũkamba gũkarora na ikirie gasigino o mbere akiuga atĩ President Ruto megwaka kĩwanja kĩa ndege gĩgũtũra kĩririkanagwo in history. Kĩu nĩkĩo ekuma nakĩo na megwaka mĩaka ĩno nĩguo Murkomen augire mwenye mĩaka tũtekũmenya rĩ kumbe ndiru yarĩ thiru. Nĩkĩ mũno ta andũ ũhoro wa mĩaka 30 kũheana kĩwanja na no amenya kĩwanja kĩu kĩrathondekerwo rĩu hingo ya Uhuru rĩrĩa kĩrahĩte nĩ mwaki na gĩgĩthondekwo na ti kĩwanja kĩagĩte gũkorwo gĩkĩiganĩra services iria ciagĩrĩire. No nakorwo kwakorwo kwĩna ũndũ ũngĩ rĩ kũngĩathondekwo terminal ĩngĩ kĩwanja kĩrĩa kĩ mwena ũrĩa ũngĩ tondũ nĩ kĩnene gĩgĩakwo na modern nĩ ũndũ wa future ti ũru gwaka ũguo. No rĩu warora rĩ hena corruption ĩkoretwo ĩho because kĩndũ gĩothe no mũhaka gĩtwarwo na system. Ndiru nene ta ĩyo no mũhaka ĩkorwo bunge nĩ discussĩte tena nĩ ĩkĩtwo kũringana na ũrĩa yagĩrĩire ya thirikari. Andũ aingĩ magatenda makauga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ twatenda contract ta ĩyo rĩ ona nĩ international. Nĩ kambuni cigana twĩrĩtwo atĩrĩ matendete me kambuni 5-10 no ĩno nĩyo yekire atĩa. So transparency rĩ nĩronekana hatirĩ. Koguo na agĩkorwo harĩ ũndũ mwega ũngĩenda ũreciria nginya gũthondekwo rĩ already rĩu nĩ ũthũkĩte. Nĩ Goslow ndĩna arata akwa erĩ marathiaga kũndũ ũrathiaga Germany na rĩu ũrathiaga nake America na mahũrĩire thimũ ũtukũ tiga naniĩ hana tawe maitho tondũ wa gũkua bũrũri nganoga mũno makĩria. Nĩkĩo nona nikĩgũthekerera rĩ nĩ ũrĩa nũgũ wĩragwo nũgũ wona kundurela mwenzake alione lake ndiona utino wa maitho maku na akamaizani akona wako wa maitho hure nĩ ũndũ wa gũcirĩhwo wa bũrũri ũyũ. Koguo rĩ andani nya kambuni ĩyo rĩ I think it's a problem. Andũ acio maracirwo gũthiĩ na ndege ndiũĩ kana rĩu tondũ na ndoka hanyũkĩte na gũkũ ndoke kũnjugĩrĩria ndihotete kũgĩa na contact menye atĩrĩrĩ kana nĩmaronire ndege na kana nĩmaronire maybe nĩ gũkwĩngĩca na connection cia ndege icio arĩa me connect ndege ta igĩrĩ ithatũ gũthiĩ Dubai gũcoka haice gũthiĩ kũndũ kũrĩa kũngĩ Frankfurt gũcoka ume kũu tũkio gũthiĩ Germany kana harĩa hangĩ aingĩ nĩmekũhĩngĩcwo nĩ ũndũ wa ũguo. So nĩ kuga already we have lost so much money up to now. Tondũ okorwo nĩ kambuni cia ndege no maka nĩ gũkomberera andũ gwa gũkoma na kĩ nĩgetha ima compensate kwa gũkorwo ikĩfly na maitĩ mauti ma ndege. Koguo kwĩna thĩna kĩhumo itũ thĩna ũrĩa mũgĩkoiga atĩrĩ ũyũ thĩna ũkĩrĩte wa nguo ĩtandũ nguo ĩgĩkĩrehe thĩna nĩ ũgũthiĩ ũgũre ĩngĩ ona ya mũtumba na ũgĩkĩre. No nguo mũgĩkoiga atĩ thĩna ũyũ ũkĩrĩte thĩna wa nguo rĩ thĩna ũcio nĩ watonya mũno makĩria na ti thĩna mwega. At the same time gwĩthiĩ ũguo rĩ siasa nacio citũ to njega. Ũgarũra kwĩna agency kwĩna ũhoro wa economy kwĩna ũhoro wa budget kwĩna ũhoro wa key maũndũ ma mao kamanyitanĩte atĩa na nĩ megũtũtonya handũ horu bũrũri-inĩ. Kĩmani tũrĩ thĩinĩ wa ndeto-inĩ ĩno ya agreement ĩno ya Adani na bũrũri ya mĩaka 30 andũ aya magakorwo nĩo mariugaga makahe wathani wa kuga nginya ũrĩa nĩ ithuĩ ũrĩa tũrĩhaga ndege ũrĩa ndege irĩhaga kũpakwo kũu na oho rĩ tũingĩrĩre nginya ambunge nĩ manengeranire mandate yao ya
gukorwo magituka involved thini wa corporation cia thirikari no ino mogire no ciendio nginya matari consulted then twerekeire hata bururi thini wa wathani twinaguo tondu roneka tari wathani wa witemere toria Mheshimiwa Kimani Iroiga wa mbere reke tuge atiriri ona tutekuhana ta turahora thirikari gutiri undu kambuni kiumbe ngika thirikari iremetwo tondu gutiri kambuni kiumbe ngicinda thirikari mbeca gutiri kambuni kiumbe ngicinda thirikari na kwandika aruti a wira na gutiri kambuni kiumbe ngicinda thirikari na kumanage maundu nginya megiĩ ũteti wa bũrũri na wa thĩ ng'ima koguo gutirabatie na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ kuheana contract ya kumanage JKIA in any way gutirabatie ona hanini tondu gukorwo ni kula flood airport kana gukorwo ni kuri kundu kuraura ucio ti thina wa gutuma kiharo kineanwo gikamanagwo ni private institutions right ucio ni thina ungimanagwo tondu gu flood ni thina wa drainage kura ni thina wa kurik roof macio ti mathina ma gutuma kiharo kineanwo now loss making gukorwo ati kiharo ni kirathondeka hathara consistently ri kana Jomo Kenyatta ikoretwo make laws consistently ri kiuria ni riri iria ingi macindanaga nacio ithukumaga niki akona ithukumaga ri no nacio manejagwo no mabũrũri na thirikari cia kwao ri ona thirikari ya Kenya yakiremirwo gugikara thi ikigia na kindu gitagwo task force ya president igitwire JKIA thina wayo ni ABCD ngina Z tugikorwo ni tugubatara ku make profit turabatara ABCD ngina Z kiharo giki ri gigubatara ABCD niguo kiripeo then thirikari ikineane kuri andu na eherie uteti na eherie vested interest tondu ni kurekika kuria kungi banao ona tukiuge kwari necessary muno kuheana kiharo giki kimanagwo ni andu aria ngitoki but then was it necessary kuheana kiharo miaka 30 condition ya mbere ni ati miaka 30 tutingiaka kiharo kingi na tutingikuria iria ingi twi nacio i compete na giki kiheano uguo ni kuga miaka 30 tugutigwo thutha ni mabũrũri maria mangi tondu miaka 30 ni ta kuma riri bwana Maina riu tungi compare ni nawe ri kuma ria twari primary ngina ha turi ri tukiingira primary ngina ha turi ni ta miaka 30 naguo ni kuma ria we menyire ngina umuthi tatara haria Kenya yari na haria Kenya iri umuthi ithiete muno no riu mundu umwe arenda aturugamirie ati thabarĩ cia ndege na transportation ya rĩera irugame miaka 30 ni undu wa interest ciake ati ndagathie hathara akimanage kiharo kiria kingi now okay ona thirikari no ikorwo ingegu na no twathwo ni irimu utina mbara no tugirirwo gwathwo ni irimu cingitikira condition teyo ona ungikorwo ni ukorwo kuhana ate ona hiti ndiri aria mwana uyu ukirite wa hiti angikorwo ni ukuwa contract yo saini angikorwo ni masainite ya kuga ati ni wetikira miaka 30 no wa condemn bũrũri waku bũrũri urugamio ndũgũkũra o thabarĩ cia rĩera ũkui wa rĩera unenehia wa iharo na no iharo by the way nicio connectaga bũrũri na thĩ ng'ima no we no gwa waku ni wetikira miaka 30 ndugakore handu hangi tiga uria athuri eri anyi no mwe mikora iri reke tumete tondu niguo kuri mikora iri anyi no mwe ya kuma bũrũri wene uri kuga mukure mwita bũrũri kiharo kianyu number 2 mauga ninyu muri ko bagambia mwita bũrũri by the way no nio mekuga uria mbeca icio ikuhuthirwo na matikorio kiurio uria megucihuthira no kungigathie laws ni inyu mukari regardless ya kana ni mismanagement ya in fact maugite ruci yothe ya kiharo ni anyu kana nio mismanagete kana tio na njira nguhi andu amarauga maheo kiharo miaka 30 na gutigakurio kingi maheo rutha rwa kwandika uria mekwenda maheo rutha rwa gukimanage uria mekwenda maheo rutha rwa kurihia uria maririhagia maheo rutha rwa kumanage migunda yothe ya kiharo kiu na mikaho na andu iciothe macoke maheo rutha rwa gukomba na ritwa ria thirikari no ruci ya mekwo irihwo ni thirikari regardless ya kana ni mismanagement yao riu who signs such a contract on behalf of his nation ona ugikorwo thuire andu aku kwaria mani na tutire na uru na thirikari ri
wahota atia gusaini contract teo no maundu mangi ti mega ni maundu moru na maronania ukoroku tutari tuona bururi uyu na president ni agirirwo gwiciria turorete kutwita bururi because that is not fair to aya thank you nae mururi na ucangire tugithii na mbere na ndereti ino kwa munyaka mwega ni ati igoti ni rikurungamitie mutaratara uyu kwa hinda na nigetha ciro gicirwo no wega tugakiurania before ona igoti rigituite maundu maya magutwerekeria ko ni atia miaka 30 miaka kwa nderitaya ngo ngai akorwo ne gukorwo akihete ihinda ria gutura matuko macio ni atia ona gikere kwa thirikari mutajo gakonyiruketio mucie ngai kare mucie na thini wa miaka yothe tha ici ngiri na hinya no hote kuigira higa kiande nginya miaka yakwa ya ritaya ngai kara nyumba ndiroreire gutiri ndungikwo wa ukuria thini wa bururi ni uri muno makiria turero hau guririkania ate ndena mbeca atikai ngurire ni kai ndi mwana kani hinya star 317 hash star 317 hash ikire gatakati ga ciringi 70 na ngiri imwe wikire gatakati ga ciringi 70 na ngiri imwe kire giothe ukwenda hau in between na cagura box imwe tondu ni ithano no ukorwo kihotanira ciringi ngiri nginya 500 ni star 317 hash ikire gatakati ga ciringi 70 na ngiri imwe cagura box imwe tondu ni ithano no ihotanire kimanjika kia ngiri 500 o box ina kindu kana ina the d na nigukorwo gikunengera tukiinikiriria ithaa riri ndagika 28 guciukite tukinero hau no igaguririkania horo wigie mwago ukite na Dhahabu Land Limited ni tondu Dhahabu Land Limited mena kihitahitano makureheire na kiretwo Sherehekea na Dhahabu barakungwira miaka 7 mekungwiri-ini uyu mena ngari 3 irahitahitanwo na no ukorwo kihotanira imwe mena gari muthemba wa Probox mena Toyota Fielder mena Mazda Demio na no ukorwo kihotanira na njira ya kuriha thiri uria winaguo wao by the way kana ni wa title kana ni mugunda tari warikia kuriha kana ni mugunda urenda ukorwo ukigura taru mena project njeru kure mwena wa Malindi ya 50 by 100 odi yothogora ciringi ngiri 70 na no utaru ngiriha ngiri 70 wina point itha mugwanja cia kuingira thini wa draw uguo ni kuga o ngiri 10 wariha ukaheo tigiti imwe ya kuingira thini wa draw oroho ni maratwara andu mwago kuria mwena wa Diani Beach mabatha na wena mwendwa waku na murarihirwo gatege kwa hinda ria thikũ 3 kana kuria mwena wa Masai Mara kiu ni kihitahitano kiria mera kio no maraheana voucher na no maraheana airtime kuri aigithiao na kihitahitano giki gikainĩkĩrĩria tariki 30 mweri wa 11 uguo ni kuga wina ndukuro nini cia gukorwo kinyita itemi waya gukainuka thiguku na ngari mahurire kuhitukira 0707 177 177 0707 177 177 waya gukorwo ukihotanira kimwe gia ici niguo muturira waku waya ogugicenjia makungera miaka 7 iria mukoretwo mugitirithania nayo kana nao wira-ini uyu wa wigithia na wendia wa ng'undu ndona ihenya tuinikiririe ndeto ino na nigetha tuigire kirima muheshimiwa Kimani tondu uguo Kimani arauga ni ati hitio na yanakoroka atia yes turagwo ndiraria na ni miaka iria ndikiri nayo tondu ni andigitira ngikihitharikirwo mukuru na ndi mukuru muno no ni ati miaka iria ndina muheshimiwa Kimani miaka 30 ni ngakorwo ndi retire no harugamia bururi for 30 good years yes wahe mundurume wira wa kurugamia bururi we ekeni na hathara twero ni ya bururi ni capacity ona ko undu cio urahingũrĩirwo Kenya nziri kai tutagena competition mundu ngiathi hara Wilson mundu ngiathi Mabatha mundu ngiathi kuna aiko ni bururi turenda kugacĩrĩria handu ha kunyita bururi migwate tho njiguaga thiini wa agreement iyo gitwe ku mundu onaga we kanyambe njuge atiriri nyambe ni ndona mai brother haha ari undu agatohoro wa iti enda igwa wongerera inyua ri muri anyinyi kandi mutare hiti mwauga ndiri haria mwana kandi mwire ndiri ya mwana na ile gukinya kuria mwana ri era mwana ndaigwo kinunga mburi ugure kuranunga mburi guku ugure kuranunga mburi okay ugure kuranunga mburi ugure kuranunga mburi ugiwe ati hamacio yuga ugure kuranunga mburi mwana ni ekurio uguo hiti ndiri ya mwana na bako akakuga atiriri ndaigwa ko kinunga mburi okay kinunga weri
Kuranunga mburi. Hindi yake mucenjia ru nikome. Ni riu ni atuika mburi tihiti. Ona ithuĩ rĩ nĩ tũkũrĩo twĩkangwĩre watigwo maita macio rĩ tũkorwo tũranunga mbũri na tũkũhũrwo ikai njuge atĩrĩrĩ it is unfortunate bũrũri ũyũ kũrĩa tumĩte na hatũkinyĩte rĩu kĩu nĩ kĩwanja kĩa ndege maigua ĩkĩrwo ũhoro wakĩo Ekio kinene bũrũri-inĩ one of the best thĩinĩ wa thĩ kana thĩinĩ wa bũrũri wa Africa wa mbere rĩ kirenda kuhurwo kweherio ritwa riria riho ya Jomo Kenyatta kana kirenda kuhurwo andu mekire maritwa tari yo no possible kindu kingi ta kuri andu matuite atiriri nio megukorwo mena maundu na maritwa manene kuri aria manakorwo meki manakorwo meho kiuga Kimani haha guokori it is not possible ona maituria wi mucii ona tari wathie cukuru ni akuigua ena thina na hena kihoto kinene kingiariririo kia gutuika ati ni twaneana miaka 30 na andu manyite ti gwaka kimanage kumanage make na maripe na mamanage koguo ni kuonania atiriri ithu enyewe ri management ri nginya marari kwa murukomeni nginya thirikari neremetwo ita tugikiuga ati ungi aikorwo mukwana miaka 30 nundu wa management ri ni kuonania thirikari neremetwo kweri andu atwe no ma engineer na andu angi mekuo o uguo ngara na akiuga haha kuriki kwa nyumba eno no gutuika nyumba ene thario kuriki no na tado norona aya ni oge muno hinde ya meho aya maraneo no next ogetonya airport on your right heke waje kiu kiyetwo ne nduka kinene muno na makihota kuingatwo kinene muno makiria kiria twiciragiria miaka eguka riria guganindika na hihi ndege cia muthemba ungi kana kuingihe muno ndege tandu Kenya andu othe magithi mabũrũri manja baba kurugama ku ni tugaka kiwanja kiu you see that would be something different no riu kiria twina kio kirathondekirwo riu ni Uhuru Muigai wa Kenyatta ri riria kwahire ri tugithondeka kiathondekwo ri gitinite miaka igana ona ndenda gukwira atiri mbeca iria already ndie ati nundu wa rikejio tamaka ona no igue withoni na kugweta maundu mamwe ati generator ni thia gatuika blackout ndege kaga kumba igathi kumba Mombasa kwa kungi blackout ati ndege ndege gwa tandu generator tikimurake the managers yes generator generator ati de alta wira maita meri matatu that is not an excuse at all andu marite raini uguo makeisha ndege methini mauragirwo methaga iburi me nyumba thini magitkwesha it is a shame na riko na ati management yo ri ni riku gucokia thutha hanini ri niki mundu mamoka na administration ino yanyu tondu tiramonete hau kabere ni yanyu tito ni ndije mwena ucio andu no igwa ndakunya ndau ma UDA ni ndije mwena ucio we ndagutigire kuori ni uri heaga uhoro na ni uri uka haha Kimani ikare hau aturie ciuria we mwena uriku we mwena ucio ndukogere ni gucokia nguo no gucokia nguo ni cia kone ndacokirie tena tuge atiriri there was a time no aririkana wega thirikari ni wege yari kugwituika atiriri KA nio emanajaga airport ni agaragia kunyitanithio na Kenya Airways tandu yatuikaga atiriri ina mbeca nyingi muno katugo kana yatuika ina mbeca nyingi muno uhoro ucio tukirwana naguo bunge tukiuga KA ndingitukanio na Kenya kiria na Kenya Airways to Kenya Airways ri no rotire kate no rotire athondeka koguo ni gwatuikaga atiriri na niguo kwari KA Kenya Airport ni ari na mbeca nyingi muno yakoragwo ina cio cia kumanage kama maundu maria mangi niki just yacenjania ituike riu KA ndirahota kumanage riu nigetha inyitane na Kenya Airways naguo gucenjanio Kenya Airways na yugira ni ya make profit for the first time niguo raugire in history nginya ndaigua ndare mukujua gacai ndiranyuaga ndirona uchumi ugiukira ndege ya Kenya Airways ni ya make profit thutha wa miaka mingi muno ya loss koguo ri
agikorwo ni management irare mari ni twethe management within ourselves no ria ngara nauga ati turugame ati miaka 30 tutigaka kwanja kingi ona gukuriria twe nacio that is a suicide kihiga kwa yako kina mutumia na ciana yes ugo ni kuga atiriri turoya muhindo tukaikira ngingo na tukaguciriria tukue kuga ati ndungi develop kiwanja kingi na ndungi manage kiwanja kingi miaka 20 koguo na njira ingi kuga atiriri ni ingi project kuratwika atiriri iwanja icio ingi ciothe no mekuoya tondu gigituika kia kenge mothe kiambiria kurari kana kena thina gitwa megwithie tondu nio maugire nio meigu na ikururi tondu kiaremire kwanja garana tungithia na ndege accident no ibareno gitungracuka na ikururi giakirwo nuthu gikirugami uri tondu yakagwo ni uhururi gikirugama umuthi uyu uri gitirako no kuria kungi no raigwa ni kureka atia ni kurako riu ukona actually twina thina na ni thina utahana nguo wacoka nyitana na urathi wa siasa wa bururi tukatuika all of us we are scattered kwina communication breakdown yako yako menya what is going on na no igwe muthamaki we mwenye akiuga president weti mugurukie die kawaja ni waraugire ndi weti mugurukie die kawaja kiria kena ritwa ni muno ria Kenya no miaka 20 itatu ni kwendia ko miaka 30 ni kwendia tandu riri muthuri miaka 30 twacira tuga atiriri like turore statistically in the next 30 years Kenya gakorwo na population ikirite milioni 70 right population iyo yothe gakorwo giikara urban centers the statistics iratwira in the next 20 years Kenya ni iratarwo ni gakorwo economy ria nene muno Africa right now agikorwo Kenya ironeka miaka ingi gibawe iroka tugukorwo tu economy ria nene muno Africa ri tandu thaici twi namba 8 coke urogamie ukuria kindu kimwe kingituma tukinya hau na ihenya ukirogamie miaka 30 gutiri guthie na mbere ri nona uranina bururi to what extent taratiriri thaici twi na city itagwo Nairobi ni turagire Eldoret ni turaga Nakuru ne city na Mombasa ne city wa matangi arutite wira muno ona kana thika nao ne gutuika city now tungirarora uria miaka ingi 30 iroka ri gikiharo giki twitaga JKIA ri nikio ki Eldoret kana Nakuru giki gikorwo ni gikinyeire iharo iria wiguaga cia USA na andu gikorwo nikio kiharo kiria kinene muno Africa tandu kina mugunda kina space twina ability ta bururi kuni ku tungi hindi ya gifakio kire ni abangire Vision 2030 ri kuma 2002 ni miaka 30 ungimirora uguo ri ni ukuona turarogamirio ihinda rigana atia maundu maria twabangite gugeka kone twarumirire ihinda riu ria miaka 30 period iyo yothe mundu agiturogamia ati tutigukuria our airports right ona tungikwa turameki hathara igana ona kaba gukihingai tukuri ici ingi ciothe twake kia Mombasa twake kia Nakuru twake kia Eldoret twake iringi ciothe ona ngo giki kingi ni gigukirogama handu hatikio gikare ici ingi ciothe irogame it's very unfortunate and then our competitiveness ta bururi unge to compare na mabururi maria maturigiceirie tikuongerera ukorongereka ni kunyiha Tanganyika eno haha ri Tanganyika ona ti bururi uhingireirio ati nduri na iria right Somalia tikuga megutura marwagate matikani na bara Ethiopia no ameona ni mabururi mothe mearire iria-ini mabururi maciuritiria marakura na muri umenye handu twari atongo kuri Ethiopia na maratho batekire right rigu cokete ugakora tukimake ati ni turamake decisions twita bururi cia kwirogamia miaka 30 ona ni undu utangihota kwerethera ndungihota gukira uguo na githungu tugaga fathom niki kingituma mundu ecirie go sign contract hano ona ungithora bururi waku na njira iri kuri why would you do that
ona ngenda mbeca atia ona reke tukiuge ona riu ona haria twakirwo mburi ingikienda kuria mwana ngiroga nde riu ngamba ona nginunga mburi atia ehingire ona ngikinunga kweri otokori wagikera tuothe ni twakinunga mburi ukora ngenda gukiria tuothe surely so it's a very bad contract in fact that no tukiri uguo twicirie ati no twike uguo ri riciria riu rio riene riagirirwo gukorwo ri criminalized na jenzi nio marokire na ndeto irabukire wega mihango-ini no ina no amea ni undu muru muno ati andu eri maneo airport na macoke kone maneo manage ni wega with reasonable terms mero nyamu no manage na tamu ici na twe thirikari to concentrate na Mombatha na iringi hindo no tukiuga no we tando kiria kire gia bata ta bururi ni bururi ugithi na mbere na airport kana KQ kienje ku make profit undu egukiguna aria makiandikitwo ku na kina bururi no angikone ino etaithia andu ino engi icingirwo game that's very unfair ona ngoro akimandika na uria ni kuga atiriri nda ukomborithia station ino kwa mwana no yakwa no nda ukomborithia with the lease ya miaka 5 on the target to make this profit. Failure to that, I cancel the contract of lease. That will be something good. Can be seen by everybody. No ningiharudu tutarerwo. Okay. Mwanake uyu mugithi urathi agitwiraga project uria irekwo na uria kurathi ri is a talented boy. That we kresa research yo tandu ithu tutingihota gwika na ini tutukugiririo ri tuone agreement yo no assignire because that is the person we should deal with. KA no assignire agreement yo. And where had the consent? Mwanake ucio nero atuteithie gwika research. Tumenye atiriri. No assignire na terms of that agreement wega. Etandu riu ri aikone kundu kiragucanio kia bururi ri gitikaigwo metha-ini. Kirwa atiriri unengania. No korwo tutingirahura thirikari tungirahura mundu awekire atia uria assignire. And by the way niguite ati ngina matiagirwo gutwarwo igoti-ini. Tamaka niguo contract yugite na marugamirio biashara ni undu igoti-ini thirikari ire hathara na mangigia dispute na thirikari cira wao ndugucirirwo guku gucirirwo Tamaka, what is that? Gucirirwo London. Tamaka haturadia bururi ni igoti ria arbitration ria international kugigia ngucanio megututwara igoti-ini riria wiguaga tariri Kenya yatwaritwo ni Somalia makirwirira ithima cia maguta riu ciro ucio gacirirwo na kuu. How is this different na kwendia bururi tondu hena maundu manene hena indu tanginegera ta kiharo kia ndege uhoro-igie icukiro cia meri hena maundu thiini wa bururi uyu bururi utagirwo korwo kinengera na hari andu ange manage muheshimiwa kai tukinyite handu ha kwendia bururi literally na atongoria ria twina uri ni atia mareka tiga bara ici turaigwa riu ri ungorora wega ri o ni undu umwe raumira matwarwo ni mwanake uyu kamwana akamugithi-ri nituramamenyaga atwe nginya details na documents ciothe oro akorwo nti project ta maita matatu kana mana yaruchwo contract agacoka within one day akauma thutha agathii na macini ciothe niki yuru natongoritwo riu ri ungorora maundu macio mothe ri problem iria nene ri tugitukimenya kuria kwendie tandu ona tariu ri kiwanja ki port ito ya Mombasa ri neno ya Lamu ri ndigwiciria twi nayo no njugo gutaundie na details no hi ni rumors tutoko tutire nayo no ko yathirete tene kana ikimogejwo no ndu wa mathiri gikate ithui turorete auction no na auction igikahurwo ngengere ndiwe andu aria matuhete maruri na kimakagaya natia tandu ogachuje yoke ngwire atiriri mbeca icio ri tauni cia corruption iri niciona igithiuruka bunge in the parliament andu ona magithi na ndege kuhura uyu ogo ni namba igiri akahurwo ogo ni kure mbeca icio nicio irathiuruka it's a lot of money cia andu maraheo nigetha kuhurithanio nigetha murigane no horo wake murigane no horo wa maundu marathi na mbere na ni ukuona engagement ya harori ni guka iguru muno nigetha mu concentrate na maundu maria
mareka ati no maya mangi ma siasa Tarumero ni maragire na spokesperson wao. Spokesperson wao ri. Can't you see? Ni besa icio iraruta wira. Reka ngwire ni magi na spokesman wao. But ground irauga atia. They are not in the ground. Ground wanji kuna amenya kwina thina. Ni amenya andu ane good ana marekiri atia. Arigiro. Mararigirwo ni mbeca icio cia kero kia ndege na mbeca cia maundu maria mangi ni moyo uguo. Koguo ni meguthie na mauge githi matira supportaga mwena uyu ngi wa Gachagua just the other day. Niki giki atuma machenji na ihenya uguo. Na mauge ni Kidiki. Na riu Kidiki ri niki turauga Gachagua twenda kugayanio gutuike ati Meru na kuria kungiri kugia na karijo ni kao. Embu na kuria kungiri kugia na karijo ni kao. Goko gitu Kiambu na kuore kugia na karijo ni ithi turagayo na turaga ona mbeca iriku no ndo Kidiki no wahotanite giti no wana kureithia nyingi ni akono warugamiririe githurano. Can you give us the fact here? Ngigwa ni nyumo rugamiririe kuria Kareni ni tonge kuria tu acindite no wauga ni acindite reka ngwire na statement yaku no tume uthi gotine statement yaku kunduga we kayo kunduga mundu ucio wikirite kanyamu haha ni ukwira uthie kahora no ni acindite ni bottom up ekiro kuga gucinda ri gutiri president we mwenyewe ri augire ni wachagura Gachagua na ni ndaringi uhoro-ini ucio gicirwo ko gutie gucinda kwiho no nakorwo kwi uhoro wari na nguceni wa gucinda ri tutithi na katiba twitikire sheria uria yugite. Why don't we wait for 5 years kuri guthinia nduri twetere 5 years angikorwo president na deputy wake matire iguithane mena thina ri ona makari andu agima matituhe gitio mahe Kenyans gitio tutia macagurire ri nigetha matuhuri tukorwo tukihurithanio ni metikirio nao mathie na katiba miaka 5 meke divorce mundu athi kuria gwika atia mundu athi kuria guthie kuri maturehere yu problem ya gutugaya iyo riu ragayo Meru na ki let me tell you na gugogo Kenyans magithikagiriria na andu a nyumba itu amathikenya munyite kigo giki twi handu horu kwi mbere riu kana Gachagua athi kana Kimanisho ngwa kundu guothe na kaki na mbeca no ni nginya Meru no urari ku akigaya no ona no urahura Gachagua akiuga atianga kahua karemete ati tandu Gachagua nekirite chingi na twa switch yake hau biro icio cia amendment ciothe iria ithondeketwo ni andu akahua ikwamite bunge tandu any project ya thirikari kana amendment ya constitution ya kindu amendagwo ki ikagwa amendment parliament no me prondaga majority ciothe undu ukoni ni mamenye ti Gachagua murarwa nake mukurugamia nyamu ciothe cia kahua cia majani cia ki mukurugamia bunge wa Kimani murarugamia. Don't look at Gachagua rorai nyumba yanyu na murore Kenyans na bejo cia wira gutire kundu Kenya guthie ringi riu aiko Kimani atuikete president ginya thini wa pani aga ya andu njari thini wa bunge ri ni gwakona na kihoto ringi gutire kihoto ikugia kuo tandu mbeca ici ciake wanji guko igisakiriti ku mbeca icio koguo ri aiko na ota guthiruka akikaga maundu maria areka ri bunge thini no majority ri andu aitu na bunge mekugayukanio bunge. There is no again gutire ringi bunge. It's a problem, it's a chaos ile gukorwo ikuo koguo we are in the problem actually the earlier the better. Ko president etekera kuigwa na korwo mundu mwega ri matibuje thirikari ino andu macoke kiwanja tandu riri tutia suspect ga kwina bara ya muthemba toyu ithu twathuraga thirikari 47% gikuyu matari meka uguo tuikie haria nigetha kugia na thayu biashara ihurwo no ikuya Gachagua umira haha agweta uhoro wa nyumba ici rathario ati atuka ciro ine na ki na ni maheni ni ciao nyumba icio ni cia ikuyu icio rathario deputy president auga nyumba icio imenyererwo ogo ciro ine andu amarakari na mena title deed gitithina wa thirikari to mena titles kororwo uhoro ucio makoma compensate Kidiki hari kuo rucio ira akiuga ekundira na andu acio properly macindano mau nimego tuteithia ithui na nĩ andu a nyumba makuma kirima maundu nimego tuteithia ungirikana wega na Kimani ngwĩcia we mwenyewe na record iyo riria gwathirwo Kakamega ndiũĩ nĩkĩ thikana nĩ coka nĩ mũcemani wake wari kũu gĩthio Kakamega marĩkania rigiji auma mbere ri gwatigirwo revolution ĩrĩa yambĩrĩirie kũu haro ya kuhura Gachagua
igetigwo ku ikenenea muno haro eno today ugorora wega mauma Githumo bara ningereka atia bara ningerambiriria so ndauga ati the both side ona Gachagua please deputy president roro nawe akokuru ndurungika wa kuhoreria haro eno please ona rora tutingihota guthi na njira eno if there is a way ona we ri just let's we see aikoni nywinywe ri muratambia gwiciana ici na guku thi mathina maingiri please give us a break ona itikira muikare thi tondu riu haro ici tithi wega tondu riu ri civil servant aitu mena in problem tau ngikora mwiko wa bicini ithu twina Kimani haha ukora riu we ikagu we turethana na kutandu ingiono ndi nawe guku ri ni baba njuru riu ri ukorwo nuranunga mburi ngoro ni ndanunga mburi ndoro no gwikate ndoro no guthuka ngoro itari wera ngoro ciuko itari ki ono amenya atiri kuraga tukate madiscussagwo Monday Tuesday karo Monday rogo makidiscuss Friday ni muthenya wa kuheana marua makobutwo magwika maundu maria mangi so aikone ukinya andu kinya ninga gwitigira ri tondu Kimani ne kuga ati ni turari nawe ri uri ungi ne kuga marari na ng'ania ri twagaya bururi niki twathukangia bururi twawitanga niki bururi ti munene bururi ni munene kwi mundu twikire tuke na nigetha tuke tutiri hendereti ino na nigetha no nginya tuyurie tuthiete atia na agani tweheire atongoria muno Kimani tuonaga tari o ngai citu na if urethe mekaga magako mena liwe ya guthi na mbere na no mahure siasa no na guku mbere mbeca ri ni tucione ici kugathite uga pesa mfukoni guo mwatwirire ati ni rorire ni arogire thank you reke twikirie nigetha tugicokereria tuge tutiri hendereti ino na nguka na mbeca kwitukira star 317 hash star 317 hash kira gatagata ga ciringi 70 na ngiri imwe wikire ucagure box imwe hari icio ithano na nigetha wihotanire kimatika kia ngiri 500 ni kwitukira star 317 hash kira gatagata ga ciringi 70 na ngiri imwe na nigetha ukorwo kihotanira ciringi ngiri 100 makinya oro wa matano saimo kwendata aya ndero tukiri nigetha tugicokia tuke na ndereti no tugathutirie no wega nguririkania ati Dhahabu Rad Limited mena kihitahitano kinene muno makiria makureheire kiretwo Sherehekea na Dhahabu magikungwira miaka 7 makoretwo makigithia kana ukigithia hamwe nao mena ngari ithatu irehe utahotanirwo ni imwe ni Probox iwe ngi ni Toyota Fielder iwe ngi ni Mazda Demio oro ni maratwara ndugu kuria mwena wa Diani Beach uthie withambire thiko ithatu ureheirwo kiria giothe uragia ukwenda ki umuthe breakfast umuthe ranji ukuria ke ureheirwo indo ciothe we na mwendo waku na muguthie na karwigi adani etano ya mubuke mwikore mwabatha kana uthie kuria Masai Mara ukorwo kirorera nyamu the toicire kintu no gigathira tariki 30 mweri wa 11 uguo wina kanya kega muno makiria ukorwo kigeria munyaka waku na mena project njeru kuria mwena wa Malindi mana kwendia thogora wa ciringi 70 uguo ni kuga taru na title ya hau by the way uguo ni kuga ungemanegera 70 wina tigiti mugwanja cia kuingira thini wa kihitahitano ni giki no hotane ngari no uthie Mambatha kana utware kuria mwena wa Malindi kana utware kuria mwena wa Masai Mara ugakiyondera nyamu maririe kwitukira namba cia thimu na ni kwitukira 0707 177 177 0707 177 177 Sherehekea na Dhahabu no wihotanire kamotokaya utuike nayo ina kanya mubururi thengio tukirie tuke tuinekereria ndereti Orerorera Kameme TV. Marĩtwa njĩtagwo Elizabeth Mũrugi wa Ndirango na nĩngenete mũno nĩ ũndũ wa Dhahabu gũkorwo marĩ ehokeku makahe taito ĩrĩa ndũĩte njetereire